Mũcirithania mũnene wa Kĩrĩnyaga Juliet Kasam ekwĩharagĩria gũthiĩ wĩra hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũcio ũretwo Peter Wachira amũhithũkĩire akĩenda kũmũnyita mĩgwate. Wachira gwĩthaĩte na kahiũ na akinyire harĩ mũcirithania ũcio arongoreirie kũmũtunya indo ciake ta kandi ya bengi ya ATM hĩndĩ ĩrĩa borithi mamenyithirio igũrũ rĩa njama ĩyo nĩ mũingĩ. Alikuwa amechukua ma ATMs akaitisha pin number na alikuwa amefunga yeye mkono na manila na rope, but good enough she raised alarm and two people at the neighborhood came for a rescue, and on the rescue there's an officer who was also there from AP. Agĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde, kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩwe Rono Bunei oigire mwanake ũcio kuma itũra-inĩ rĩa Kĩmandi rĩu arĩ moko-inĩ ma borithi mbere ya akinyĩtio igoti-inĩ.